no su safi ya sukari kilo ne siri kiga na sikari yake utare igana ya twe dimuro na mwale wa ithe witu donge thiroga na ruo gwa tere je kolibasa kata mahata sukari u me hale ya duka ine oke ti ondo ya kutire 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 aha ya yaboso amen gakuo kega Hallelujah, boy, na boy, guy, boy, okay, boy, dear, can do aga, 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 Bia sia cogora, devo etepia. Occhio con le uguette che hanno motore in avacu. Che li ho avatane e avario che ha motore in avacu, devo etepia. Che li ho di odore da qua gai, safia che ho canna che li ha che toma ove qua, mole qua, devo etepia. Tanto tu è vuole, amo noi coloriamo tu rivale, amo buona, ne mondo are, buona, ne mondo, ne tanto are, cupua are, le che tomo e da OCS, canna OCPD. Mwadhani ya gosho. Uliyoroka na kunga weo hoti yefala weo wewe na wakutu wako tomagu wa trafiki. Wewe yoruta weo hoti na ufegija. Wewe na weo hoti yemose mani yoroko wa MP. Wewe inyue mwe nangania nangania. Inyue na inyue mwe hoti itake kudine keu. Inyue na inyue mwe hoti itake mwe mwe security. Mwana Yesu wa sifiwe. Ndelada kunga terere. Connection yaku na keu. Never take you. Namodu, you are never take you. Don't wait, I'm not for Kangatri. Okay, call one near Mordo. Nature, I'm offering you Maha, only a knowledge of Kahava, Siganona. Naga, Kabua. Then, you get the Kia Jesuit. No, that forget my motor, they never want now. Okay. You have a draw a coach of a telephone on the car in your wife. We take ya ne go to makure yo sia wa ya kwa meta sio ke yita ne ta na sio mo de na ikira dia dinya sia ko ya na na ri ati we take ya no to me we ke ondo tare we chi ya no we ke we take ya no to me go mi dia sia na ono ke ko mo tare na besha ono kan se ya go bo ya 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 mapataro maku ko ikia mapataro maku ti besha ya we na sio ko ya do me na besha na sia na sia oiti go maga nya ga six ya ga ya komenya fagi na kumau age kinya 8 ni aguruka na besha na shono sia na itigo goma eh kuri ando masiare to family sia itonga na ne mete ya gira muno ndo ucio no ta kwiro andu acio ni mona uthamaki no tongorio kine anwa moko ine ma mondo sia le to family ine a muthindi no ni ahokete ngai amen Mordo me teke tia gai, ati kerea teraga, ne choe gai ilia kone gela, naka amu kira. Ne ukoli ogua kristiano, mo kristiano otare nawe tekio, ne mo kristiano modeni. No ke ore a kristiano, ate tondo da nare homo sara gawali kio, e udego kakamida. E teke tia te are yaga ne tondo ate ne are huo. Gore oke na kewe teke tia te maoto ma kema kagira modulia to ma pesa siage tate. Kuri oke na kawe teke tia mwana ego doa mwa e dia boli e hau e ge kwa e to no ege kwa na neo e hoke teo ha do mi dia na e tamu e wege mwana Yesu asifiwe ma oto mwode ma okode no ma mote elie atwa okode no ma mote elie no e na we tekio ama kameo kwa gede lo ne ma odo no kwa ta kwele o dombe Tamakono ke hoya gero ha ho sa de wo ka we ne si o ka me chu ane to wa hoya o wo ka mo si mo de yo ge o ka to ka hoya to ko hoya tu ko to ka hoya mo de nya ko tare na we te kyo wa de tore ta ho ira wa to ne go te kya go to ma mo do wa mo kire ta di kire ya ko fori yo mo di ga yo wo ka ga te ni ere ne go akwa ko ro wa le to na ona di la ma ta o ke no na we ha wo re ga ki go Tuaro kiugo ateni ateketia kiugo tu nige gucenjia maundu kiugo tu nige kugarwa everything amen wathani ya gocu ate uga kiugo ene igana toka guku ato timenyerete kwira ngai arie kiugo arie kiugo muthureini wa na no amenya ngwire undu ngi andu akikura ihia kwao kwa mahoya kuona na gia kwa gathitikio nikiwe ndure wechi njoguo
oya te mundu uri urahoya muno ni we mwitikia mundu we mwitikia ri kana kona mahoya ndara ihagia ukira hoga kwa ngombe ni ndwaru ukauga we ndathie kanitha na ndiragwethara ndagitari no ngai uri ohonanagia ni aguka ni agugucugurikia na ndiroka hwaini wi sawa ugicoka hwaini ugakora ngombe irire mahuti yaga kuigania yau na ikari ekwa ni iba tondu iduma na appetite no appetite uri emiteithie yakira ngai agocwo tamakore roga maga handu hakuga ni ukura kimucii kimucii giki ni ngura kimucii makoma maria makora mucii makoragwo mucii uyu singihota na namo tondu nduri na witikio wa gwatha maroho maria marwara na mucii waku makire na makire nie kuri maundu ndanatha muturiaini wakwa kinya umuthi u matire maraguka ringi na reke ngwire undu ungi ti munabi ti ndungata nene ti bishop ti archbishop ti pope ti fika ti father ti pastor ti overseer macio ni maritwa ma guku thi ti ti prophet doctor mighty mighty prophet ye kwato ni mungu ni edia ndaga ora ti doki uga we mighty no mighty na ngai uri a iguru ni we munene wa maundu mothe gutire mundu munene nie ni njamanitie na ndungata foyo ndanacemania na ndungata itungataga mabururi na kuroraga uguo agakwira maundu maku mothe havaye batundi ndathira handu hindi imwe ngithiĩ ngĩrwo we wĩtagwo ng'ania na namba yaku ya thimu ni ngĩonaga karamu akĩandĩka handu uguo kwanja njĩrĩirie na 450 kwanja ona ti othe aroya ĩno ya gatagatĩ-inĩ rĩu akahũthĩra ĩyo kũrĩkie wengĩ agĩcoka akĩnjĩra nao ya mũtumia waku nĩ no akĩandĩka ũguo akĩmĩruta hau akĩmĩandĩka haiyaĩ akĩnjĩra cũcũ wanyu aciariwo 1886 nakuire 2003 arĩ na mĩaka igana rĩa 21 ngĩmwĩra ngĩmwĩra nĩ wamenya baba wanyu etagwo kwanja njĩraga baba wanyu arĩ mwarimũ athomithagia gĩthweri na mathabu ngĩmwĩra nĩ wamenya ngai agocwo nĩ ũkwenda ta ũcio rore hihi mũthenya ũrĩa akĩgĩũka no nĩ wona wĩrĩtwo maũndũ macio mothe ũtarĩ na wĩtĩkio mandũriu mahau ũteithĩkĩte koguo ti ũhoro wa ndungata nene roka ti mũndũ ũronio maũndũ maku mũno ti mũhunjia ũrahoya iture gaikũrũka rĩgoka aca ti ta bishofu ũguo ũkĩthi akiuga atĩ mbũrewe rũgame na ĩkĩrũgama amwe matiarĩ kuo hĩndĩ twathiĩte kurusedi na gũkũ kĩgetũ-inĩ ũkĩhana nĩ gwacenjia na nĩ gũkura na kurusedi nĩ ĩgũthũka na andũ makĩanjia kũũra akiuga ũrĩa ũgũthiĩ nowe ũkurĩrwo no ũrĩa ũgũikara haha ndekurĩrwo ta makaarĩa mathire mathire kurĩrwo na kũu makĩinũka ithuĩ twarĩ ha mũcemanio-inĩ wa kurusedi gũtiaurire yaurire nona wĩtĩkio wĩtĩkio no ũcenjie maũndũ maku maingĩ mũno ngũrie hau nĩ harabataranie kana mũndũ ũngĩ kana ng'ania ginya tiwe ũkĩrĩ wiki ginya tiwe ũkĩrĩ wiki wa gwatha kuga no gũikara ũũ na gũikare guo nĩ nĩkĩ andũ a ngai maraga gwatha bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ ũgĩe thayũ tondũ twĩna hinya na ũhoti ũcio kĩrĩa twĩkĩte nĩ kwaga wĩtĩkio tondũ kũrĩ wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũhoyagĩrwo nĩ wa ngũnjiri na mũturi wa mũiyũ no ngũria we nĩkĩ wĩkaga bũrũri ũyũ nĩ ũhoyagĩrwo nĩ kĩmani ũrĩa wa Naikuru mũhoi mũno bũrũri ũyũ rĩ nĩ kũrĩ ndungata tuonaga tv-inĩ ũkaga kwĩona atĩ no wĩke ũndũ ũgĩe na maciaro no uge ũndũ ũgĩe na maciaro wee wetereire ona kũrĩ matũraga metereire gũgoka ndungata nene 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 ndanacemania na icio nene ũguo ndĩrakwĩra but kahora kahora tũgĩikarania nao ngathoma kumbe nĩ andũ ũtaniĩ no wĩtĩkio mainuĩte koguo no wĩtĩkio mambararĩtie koguo no njĩtĩkio mũthĩ ũyũ atĩ ũrĩa wothe ndĩrenda ngai anjĩkĩre no anjĩkĩre neke koguo no hote kuga baĩ hwainĩ kĩrĩa gĩkĩrehaga thĩna nĩ kũ doubt arora mũndũ ũgwĩtwo petro petro hĩndĩ ĩrĩa mathire iria-inĩ kĩona jesu okĩte akĩmwĩra jesu njĩra kana nĩwe njũke ĩĩ mwĩra nĩ niĩ jesu
kita kia jia praga mai guru tamakana kia jia wo diugo haya haya mae nane mare raga ho adie na bo akiraga ke ba haya dia bi na de ine akiraga le ke haya ina ta ki bu ga macho gie kana ne pride ya mo ni pia kana ne ke kana ke apere ya ku na ta re ho ti wa ke na we te ki o ge so era aki apere ya ti no ge die de Mwadhani ya osho. Wete kia wadhiye ni ya kiabere ya kuwa na atiriri. Kumaha hakinya hane toka wekai. No kumaha kumi ya hale ya jue kani ikina honeko diye ni ikia hetane. Deke kemache kikiri ya kia luta wera haa. Kia ke kuluta wera haa. Tauno hapetro. Apere ili ya kodiye nani. Wete kio. Ona kere ya kegira giotorge. Kwa njihia wete kio. Na kutuwe kari ya tumangimeba. Mijini ya lika na korato. Kabe iki ya te. Dodogo gete kio toke. Na uta yaro la miaro no na wato. Kadole odogo ta hivya kinyo dhama kiwake. Uwa kamenya weho leo ha. Wete kio we na guo. Wa wetia mamilio ni no nye neko manjita me guate todo na wama. Kanoko kio guo nyape ko harere liye. Okoro wa weta ya rige. Kuko negera mamilio ni. Ni uko watako mamanage. Ni uko jiha. Mwadhani ya gosho. Tondu wetekio nore currency ningi ni urabatara maundu mangi ta kwenyihia nikio ngaigua andu mauga uguo kwenyihia ndona nima kwenyihia ni kuratwarana na gwitekia tondu no ugitekie I nginya ukumagia aria angi ni kuri mundu ungitekia na maundu mahanike aya ikana tuli wona mundu ahoeire mundu akahona kuma uguo gutiri ungi ukahoyanira yemi tondu riu ni nie ndoka haha na ndona mothuri uyu ndamuhoera ine ndauga maro mothe makwanyu na hindi o ringi kwanja riu ndingi ndina kota uku karoho nindirahota kumenya ringi uhoro ucio ni waguka wa ndina kiuga wina roho waguka wanyu neki ni example ndiraya ringi ona nindiramenya ni kuri kundu athinjiirwo magongona magiuka muturi-ini wake ma mirimu ona nindironio ni murimu ringi uri kwarwarite Eu kuma uo uo damo uo etero uo maudu mothe uga nere Kajia kui wazi wazi ni mimi sasa Nimecheza kama mimi hapo Leu nike damo hoya kai uwa kiuga sade wege Madhe na mare adare na momothe Madhile kuma au kara uwe tekia gai gende kia ni Kuma uo uo Ige ka hoya rongi ya hone Mukajita nganga Odo hindi odo ni atare hinya wakwa kumbe ni kai ware wira akire kai ware wira yeni akima kiganu hani ni uguo riu kuma uguo ware akima ni no mukire kana mumenye kuria murigera na tondu farere agerete a migera yothe kuria andu akima agia tuito maumaga farere no magathi umwe no uyu ona matire na mufako nginya muthiere hinu riu nginya we ni wethe fara yaku tondu riu athimo riu ni atuika yake Wageka ya maadhime ni todo wakawete kio tu. Kawete kio natikane na gana tumagia duvi. Kana moidhikiri. Uguwa tu wana koro wali uguwa ni asosero uguwa li uguwa. Ali uragi yore anke weke amana nika edharu kukolo tika kopo kakamimi ropo kero lika iki. Na nika tuvika na kakiria. Niku koni atire, oke koro wali duvi nego tumonyara ya dole. Kari ero katia. Ego kati. Ako akai. Oki koro gwitekia no gugitume wone gi akuri umuthi no gaire mundu ri. Kuma huo thio kiraga ndu ndiye ai. Ona na kuo kau he nako. Ai ona tiga na nie ciana icio gutiri ungithomete ona umwe. Katari ni daro kama na mucio ucio. Itana thie ko wari mucie tuho tuho. Itana ikenya kogoro mucio ucio ri. Mothuri ucio itangaikira mucio ucio ri hai ona ti nie ndaikira uguo amwiriga nie kunyua wanyua ni twaumanwo riu tondu ndanyuaga wee ui ni tondu wamweheire mikana ni gwitikia gwatumire maundu mamwe mekike mwathani agocwo ni gwitikia gutumite ukinya hau ukinyite nakuo gwitikia kou nigo gutuma wigwatire maundu mangi maingi na uria uguthii wigwatiire unyihe makiria uria uguthii urathimitwo ni ngai nawe unyihe makiria uria uguthii wambararitio ni ngai nyiha biu nyiha biu tuika kindu gutari ungigiathikia undu na ngai eke nyiha na ndukende nginya kuigua andu makiaria ndeto icio
Demuhujia mamata wakwa tuwa diyaga nake crusade. Neto uche tia kinya kondo weta kwa nyakachi na koko nyanza. Namo ujoshua genagia todo. Ahujia liya crusade. Togo edila ahujia. Ado makajia kukwa. Daje tia weta na mafataro. Eko ujia la ahujia. Oko namo duwa ilo kwa u. Daimono ikamuma. Niko ujia kwa ahujia kwa iwa modoga. Niache. Mwosi wako horu. Na jikuwa kadukata ya kai haa haki ugate. Netuwa hoya na modu etekia kai leka. Na modu no aleo kakuga. Rai guwa kake tuwo. Kyo ya ni atrele yora tuwa. Kota isi wa tuwo. Na wake ale kwego tuwo. Kyo keko kora kwa terele. Rekyo lake yite tuwa haa. Niro ho o leo ke koro lako yite te haa. Ona wako ya kia kwe noa woti kwa kate te. Ona modu ake kiyune kako koro watu wakai ya tiyo ho prasare. Ona wai indokare. Ile towe kwa kogoro kwa unao kulitoka odo. Ne unao kwa wale geti inko mawe nayo neka odo. Kana todo wete kilia kwa mate na umari. Muka ino kwa nayo. Ego kena shoko koho. Ne unike neyo nike toka adini nayo sate. Du kumakeja. Kuli ule ali be. Todo tuwa kwa kwa weto. Todo ingwete tuwete kilia na owe ado nete kia. Kongo ya uma. Yona kanya kako shoka. Mira kwa mwene hivyo to higura na. Wana wahona ete kia na wahona. Ele mwende ate kilia, nauna majoma ya mako, mare na dina. Kile ata, wakoro wado shio nyoko kuteigia, wote ige jikarendi. Nauna majoma ya mako, mare na dina. Na kuma demoni, datura ado ala wati vitari. Mami atura ado ala dia ite inesi ya vitari njini. Muranga wapi, vitari. Gede nyo ne maido kinya de primary school ne madhe milia muno. Nyo na digia ikagia la imi ya keri. Dafo sako kwa ikara ya bere. Na ona teo ya bere, nitagera kieno suundiri. Dirona vega. Ndari nade na wama igo. Natambie sekundari ugo. De wame haka kuma ikomine na mbogo wacha hau ugo. Netada to ikomina mbogo wacha. Gire atadiveti vitare. Gekorwa leu. Hoderete dawa yesi ya kwekea. Ika hako ube ya gengo. Leu mayanoma hoderige mashishio. Mete pio akwa hii wa kerede. Kana mikirda getare. Kike muetekia na wega kwetekia. Nie kio ya mashishio maa giri gire negrita na katoa mayete giri gire kira mashishio. Mashishio mashio damo kwa mbira na mwote form 3 na form 4 na dare kia mwa korea wafu ya tete gerie college. Mwaka wa kere tuye college mwaka wa kere dena ikuru. Nie neda kwa etuwa de active muno ke kudine ya Christian Union. Na ke kuditue taka ke outreach tuwa viyaga mission. Tuwa viyaga matu kodo mutiganete, kaute stiganete. Ete mwagoge kinya, kuhile ilia kigaranyo muno, kigaranyo muno kwa aja kia national, kia neki, mashishio makuwa magi ya toka. Neko oge, kolwa ya hota kakuona, itare na mashishio, leo nema uneka na netari kwa niyate ya kweka kigaranyo. Kogo imidye tere kehoradi momosi ya giuga, mashishio makuwa ne matokile, nane hende tulore ya kigaranyo. Na hende ya neta kwa ya tuwa hore ya di momosi ya gawa nekwe ya kutahidire yona besha netuwa ya kako hujia. Kutu kuita kwa ni western, kutu mwena wa western, wa webuye. Lili ya dato meiluwa besha, gedhye kwe tia siya masisho,
Gero abako bie oripe ya mashisho. Misho nisi tiradira no ulevie. Netilika na adoi ya mashisho mashisho. Gemaiga abere agai. Gera agai muabani. Dreda anyone kana newe kara. Matodo nechoe newe kara ninyo nefio yekira adwa gere. Jeki odu muabani yona ni juga gena wajike ye. Do ya besha yigali abake na ya nage ya dekibi ya wadhi mission kuhujia. Gesoka kio ya masisho masyo giuga direti ya besha iki. Na gemare ya gemera dikamu ikila reki na getekia nedahona. Wadhani ya wosu. Getekia dikama fataramu reki. Na gemau na ka gematene gada dikana kia kinya roho gejirati noho kiko maripea. Tareke aku ye. Tamakadia hoye. Tamakatia ikie, tamakatia, deri kiuwa kentu, kumare liya, dirangwe kila rege, na kumareu, nedahona, deine wale tu waliya Jesu, gehiga iho yari, lea seko dishi ganona. Kumawo uwa, kumamu wakoshio kinya omothio yo, nye dire dahu vira masisho, na dire dena wakuna. Doma la paipone ya eto niya motonini uwo, ona avimo di afekta wane ueli wa avimo, todo nedete kilie nedahona. Wai kwa haututi ya nina moto dare wiki, nikuwa tere adako kwela moda ya wano, di maoto mareo na maku hiyere hiyye. Nemoto uli wala gira kutika ajoy, dumunyite kanu wakau, waine. No koni ya kukogodota imi ya koma. Tuka njiti yao. Okele, dagwa za. Gotile choa hiye kaikila. Zine wale tuwa ya Jesu. Na kato ishiyo nine. Arioka wabuda nyoyo kia kaino katani yoka mwakawe ino katani ya teo. Kwea niyo yori olekie. Niyo yori olekie we. Mwana niya gosu. Doni itake kifeti ya ku. Wacha ya kuri la niki. Wagite besa, Florido ni besa, na le mwene wega kwele, newe otari, besa siyekwa. Wakiuga sitire kwa nakaiwa na hahabaga na mwoto wa avya, kana kewa gili dhano idhano, na kutirama kana kende igana besu. Na usoke uge kutire pia, newe otari. Ete kia umodhi oyoke njita kapetika kwa kere. Farishida kwa zereka, pia zinte wale tuwalea Jesu, amokera. Na kutire kendo ke taibuaga. Kutire kendo ke taibuaga. Kwaande wewona kataido ike taibuaga. Ne shiguaga. Na tila hoki horo wakui nanya. Tila hoki horo wakinya kendo ke taibuoyo. Ginya ihiga na oriale liyale zeke. Songa, rodoka hapa, toka. Kwa kathayo. Uga detia thayo. Kwa kila kio dole mwato yete korea mutito kira. Domne mwoga nye mahuti kori gana na madena maria wena mo. Okoro madena makune ikomi, oya mahuti ikomi. Shoko manjiteo oma unage. Mere tine wale tuwalea Jesu. Nesambo tena nedambo tigido kanya na moto ulele wako. Korea domaru tira weya kumahau kore madena mauna nilona mo. Remwane wete kio. Na wete kio neta kuguruka. Wete kio ne kuguruka. Tita kuguruka ni kuguruka. Ifrahemu etako ide wawe tekio. Todwe kakama uto matake kwa ni ato wale yagi. Kwa na tarila hivi kaigo kwa wale kia kwele umahaho kia furoli ka kwa niya. Kia tea pea kwa niya. Wape ume na imagine wera ginyamo kagwa ni ogozie. Ate naneka iwa kwa wale ya. Na kayole wala wala kwa wale ya. Kia temoto tokio na noo. Wele. Okera losio wele kijo. Kaya jira kubie. At least you know the poor guy. On other money. How will you go? How did you get to our food? To our industry? To the other? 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 Kongo mwoto tale nawe itekio tawakoko nuka. Alagelia biyashara yao yaku. Alagelia biyashara yaku. Nwana kani doyo. Kona nwe kate kemwele yo mwode. Nwana kani doyo. Nedilika nara hende mwede kiri ya dhudi maguta. Nete yoka ya patroa adimete na gari. Gira mwoto mwe.
dathie kwigwatira kukorwaini na nite gwatire nini ngai gwiciona ni onire witikio wakwa ri thini no ni dirikana ngiuma akathio kwa wakulima ona wakulima hari ri oya tuhiga tuigana ona hau gacoka ngamwira tuikuruke tugithie nginya obohero nakuo ngioya tuigana ona dathire mucii ndaturaga ndituhoyagira gatagatĩ ka mahiga maya ma mbohero na maya ma wakulima gũkũ guothe nĩ ndegwatĩra na gũkũ guothe nĩ tũkũhunjia ngĩhoya ngĩhoya ngĩhoera mahiga macio tandũ komũthĩ ũyũ reke ngwĩre ithĩko tiumĩte andũ maumĩte na kũu guothe na makauma na gũkũ nĩkĩo ndĩragĩkwĩra tha icio ũguo ingĩtua kuoya gwĩciria njagĩrĩirwo gũthiĩ nginya ona Nairobi ngĩre njethe tũhiga na kũu kũrorete Mombasa Rundi njoke nyambate rĩu ningĩ ndorete na gũkũ ngĩre Nyahururu thiĩ Naikuru nakuo njoe tũhiga njuge kuma Naikuru nginya Mombasa Rundi nĩ ndegwatĩra na nĩ njũĩ ngai nĩ egwĩka magegania tiga gũcoka kwĩrorera maũndũ ũguo makĩhanĩka atĩ wetereire ũkahoerwo cambĩ no atha maũndũ wona nĩ magwĩkĩka atha maũndũ nĩ magwĩkĩka niĩ ngari nĩ yagaga maguta ngamĩarĩria ngamĩigĩrĩra guoko hau ũguo twĩkagĩrĩra maguta amũkĩra maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndikaraga itamonete ta rĩu ira hĩndĩ njĩrĩga kũhoya ũguo ndatũmĩirwo 5000 mũhunjia atekĩra ngari maguta gwĩtĩkia gwĩtĩkia twarĩ na ndungata ngai bishop mũthenya ũngĩ agĩũka mũciĩ na niĩ nĩ njũĩ reke ngwĩre niĩ ndiendaga gũkwĩra wee ũndũ itekaga niĩ ndungata ya ngai ĩgũka gwakwa ndingĩtĩkĩra umagare moko matheri ndatuire matua ndungata ya ngai ona angĩũka mũthĩ noke rũciũ no ndĩmũnengeraga kĩndũ ndenda gũtigwo itarĩ kĩndũ oka na tikwĩgana ndohorire mbũri ngĩmũnengera ngĩmwĩra thiũka rĩ ona ndikwenda hoe to nginya hoe niĩ ndĩgĩtĩkĩtie kũringana na ũguo ndeka nĩ kũrĩ ngai ũndweka na kũrĩ mũndũ ũngĩ ũyũ arehe ngana haha no nginya tũri mamara mama na mĩigana na ndaara kũhoya ũguo no ũre kanitha ndaara kũrikĩra no ũre kanitha mwathani agocwo ona rĩrĩa rĩgĩte ona rĩo nĩ ndamwĩrĩte nĩ ngũkũnengerwo ĩngĩ agĩkĩnjĩra rĩu tondũ mena thũngũ na thũngũ matiendete gũthiĩ hamwe ngari-inĩ ĩmwe na nyamũrĩ ndegũkua no rĩrĩa egũka nĩ egũku ngĩmwĩra ndatuire ũngĩ rĩrĩa rĩothe ũkaingĩria magũrũ gwakwa mbũri onakorwo ndiĩ nĩ ndĩethaga kanyamũ karatwarana nayo to nĩ ngwenda kĩrathimo nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩ marĩ wĩtĩkio no nĩ marathimĩra ngai ndũngĩhoka ngai ũcoke ũtuĩke atĩ rĩrĩa gwatuĩka nĩ kũruta no ũrehe kĩbaũ haha na ũgathimĩrwo kwanja tiga ũguo ithĩ tũtiarĩaga tũgĩtara makũgũrĩ ndũĩ wee ningĩ mũtaraga ithĩ tuonaga ũrĩa makoragwo marĩ maingĩ bocaga gũthiĩ kũmacenjania nduka-inĩ nĩ ũrĩa maingĩhĩte na ndũkauge nĩ thĩna andũ nĩ maaririe thĩna mũno na twahunjia ũguo tũkerwo nĩ mbia tũhunjagia no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ũterwo ndũkamenya rĩhaga thogora ndũngĩtĩkia ngai no kĩrĩa ũramwĩhokera ndũngĩmũne nginya gĩcunjĩ gĩa ikũmi reke niu imagini arenda gĩa ikũmi kĩanaite thiĩ ũrĩa ũkwenda thiĩ ũrĩe ũrĩa ũkwenda na gĩa ikũmi ma ndũngĩmũhe ngakiri kũmwethera igana kũkonora igana atĩ ndingĩbunja ngiri abunjwo nĩ abia ndũngĩbunjĩra ngai na werĩ ĩgĩthiraga nĩkĩ ĩthiraga tondũ rĩrĩ tũramwĩhokera tũramwĩhoka no ũngĩtĩkia ngai ta makanie gwĩka maũndũ manene kĩgongona gĩkĩ ona ũgĩtĩkagia thĩinĩ wa ngai nĩ kĩrenda gĩkorwo gĩkuĩ reke gĩkũmenye na nĩ wega wakio ũguo gacũthagĩrĩrio ũguo konja gũkũ gwĩna tĩgakwa igacuka ta gaka igathata karĩa ispika ikĩgũrwo andũ arehire kĩndũ iatĩa na rĩu ũikarĩte hau ũkĩũria mũhunjia arĩrĩkia rĩoria mabataro ona niĩ mwenyewe ndĩrakũũria mabataro ndĩnamo ũkĩrwo tũrehe mabataro ũrĩa ũtangiumĩra nĩwe wagĩrĩirwo kũhoerwo tondũ thĩna wake nĩ wa matũ nĩ kũigua tanaigua wega gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mabataro haha ona niĩ mwenyewe njagĩrĩirwo kũumĩrwo na niĩ ngaumĩra no nĩ gwĩtĩkia thĩinĩ wa mwamani gũtũmaga maũndũ mekĩke ti kũhoerwo mũno no njũke na ndurie maru haha nahoe na thiomi cia andũ na cia araika na bado ume gũtarĩ ũndũ ũcenjetie tondũ ndũretĩkia ũngĩgĩtĩkia ngai atĩa
natonga ni tugwaka kanitha ndureetikia kuri ambia ikuma. My question is how to kill you today. Maybe you are not sure to kill you. And if you are not going to die, then you will be able to kill you. That is the idea of the Kuakoro Ginaria Kuano, Yakuhana. Ginaria Kuoma, so to Kuano, Matokar, and Mokinani Kuri Hakani, the Korea Tori, Amakataria, the Galeria. I did an animal with it. A problem with the Samana Janamadena or Nata, I am with the way with that, one Amadena Tibuga to live with it. Mokaro no, the other Madame, there you go to give you a Tikuga dog, you are. Amakatikuga do kerumwa ne neiba kwanja hete o mabio mine ne ne wa thie gucoko kwa wa thie fataga kwira wa thugu marugiri ne wake na ngacha na thie undu atina kure wa na ne yo kumete go bioma ne yo the pio okaigwa ke report kana ne yo hunje tio na tungata muno aende da thire ke hunja nyere muno ke hunja na makihonoka ngithiä kå hingå thimå ngä ona baba nä ekå hå ragä ra må thee wakwa ngimå ria kugaga atä a ngä njå ria kaä mwohire mbå ri njå kä inä tondå ithatå nä ciakä rä o na nä rä a kumä te ndikä ire biå rä u njä kä atä ndaumire haha må thenya åmwe ca ngä hunjä tie må no ngaiå rä rwo må no ngenete ngä thiä gå paki ngari au ngä ona ng'ombe ikarä te o nä kuire nä kuire na kumä te kå rikä ra-inä koguo gå korwo wä kwa ngai tikuga ndå ngä ona mathä na nä mahä tia må no kå henie andirä ndagå rengä kuma hä ndä ä yo na ndirä ndetä kia atä ndingä nyå iria nyuaga makä ria no aya marä amwe me ng'ombe ndå angä nao mendaga metie ng'ombe yoka handå oire iria no kwendia kaä wetuire atä a nginya matumbä ndå ngä reke ciana iria nä guo wendie andå mwathani agocwo andå nä metä kie na tikuga atä warä o må thä rå cio ndå karä a wä hokere ngai å må thä rå cio nä rå goka na maå ndå mega amen nä tå gwä tä kia nginya rä u tha icio å guo må ndå akä agä rä irwo gå korwo må ingä rire gå kå na uma må rwaru we ona ndå rabatara kå hoya kiugo kä u tu nä kä iganu nä njä tä kirie ndiauma gå kå itarä må honu na ndå ngä enda gwä tä kia thiå thimwo wathimwo wonwo må rimå å rä a å rarä naguo nä woka rä ngä nä wä raregire gwä tä kia ndå kanorie må hunjia ndå kanorie kanitha na kå rä a angä maura kanitha å cio ndå ratongwo na kå rä må ndå å mokire gå kå agä thiä kanitha kå ngä akä rwo gå kå gå kå gå tirä må ndå å kaga kanina mĩeri ä rä tatå atarä ngari kana broti andä we ngä ndokire na kuma hau ndarä oka na kuma hau ndarä agä a broti ndarä agä a ngari acio rä ona ndaiguire ta nginya ndukatahirwo atakä kanitha å reharaira nä we wä tä kio waku å tå maga wa må kä o waga gwä tä kia ona twatinda ona twä ke atä a no wä ra watå nä wä tä kä tie ngai å ndå å kä må nengera maå ndå maku nä wä tä kä tie ngai å ndå å kä må nengera ngoro yaku nä å mwä tä kä tie å ndå å kä må ne ciana ciaku tondå nä o karense ya matu-inä nä tå kiumä te nja å rä a ngai aririe kuma kä ambä rä ria gwä tä kia ä no cio ngä tä kia gä tä kia yes ite kia amwira ri ite kia yes amini mungu atateta to kete kio go to kuona magegania muno na ciugo iria waragia ni kwaga wite kio ni we wimite ai ici ciana ndirona igithoma ai ithe wa uria ukora tari wira ici ciana itingithoma weruma igathoma ukanjitangana ithe tiga å gia itigå thoma mwahätanirie na må thuri wa mbere kana må tumia wa mbere rä u kumauga nä ahiki nä arå me nä wamarumire matingä å ka matingä å ka akä rä wo wamarumire niä ndaugire we å guo waugire å thiä å menya harä a gå ikara thä å kanjia å guo waugire å guo tondå nä we warumire å yå bå rå ri mwaka å yå ndå ngä thira å tarå ä two gå karwo na nä tå rahoya tondå we nä we tå rarathima å karuma å cokage å ragie kaä ahoi mekå we nä kä å rekaga mekå we wä kä ä kanitha nä må mboeku å koretwo wä thä må no kanitha wä thä må no we å reka atä a kanitha å cio umethä nä kå rä andå metä kä tie arä angä må no
kutukano kewe tiketia mudoge ukaga witikitie ngai kanie guka maundu manene amen, amen.